Gikundi gĩa atongoria a kĩama kĩa Jubilee rĩu nĩmeyumĩrĩtie na kwerekeria njĩra ciao kũrĩa atongoria arĩa athure thĩinĩ wa gĩcigo kĩa Mount Kenya makiuga atĩ o nĩo mabatie nĩ kuorotwo nĩ ũndũ wa moritũ marĩa makoretwo magũmĩire mũingĩ wa gĩcigo gĩkĩ. Atongoria aya arĩa mauma icigo-inĩ ngũrani kaunti-inĩ cia Nyandarua na Kiambu kambĩini-inĩ ya kwandĩkithia memba erũ a kĩama nĩmokereire mũnini wa president Rigathĩ Gachagua hamwe na atongoria angĩ a gũthurwo makiuga atĩ makoretwo matumĩtio na thengia wa tabarĩra ngũrani iria cibatie nĩ kũguna andũ a Mount Kenya gũkorwo cikĩehererio bajeti. Tũhinyĩrĩirie ũguo ta bũrũri nginya tũkaremwo nĩ kũrĩhĩra ciana thukuru tondũ nĩ mũkuona ruo rũrĩa rũkĩte Januari nĩ tondũ arĩa twathurire mbunge mathire gũtungata Ruto. Arĩa twĩna rĩu arĩa agima arĩa me mbunge rĩ makirĩirio mbunge matikae gũtwarĩrĩria arĩa angĩ ma region rĩngĩ makarĩrĩrio. Gũtirĩ mũndũ ũngĩka ũndũ aterĩtwo nĩ mũnene wake wa kuma na kũrĩa oimaga ũrĩa gwĩka matirĩ na mũgambo. Rigathĩ Gachagua is a shareholder in government and whoever else feels he's a shareholder because they have government appointments, that does not represent the rest of us. Mũrũgamo ũyũ ũkĩte rĩrĩ gũkoretwo na nyugunyugu ciĩgiĩ kũrũgamio gwa tabarĩra itiganĩte ta waki wa barabara ya Maumau, tabarĩra itiganĩte cia waki wa ndemu gatagatĩ-inĩ ga tabarĩra ingĩ. Atongoria aya makiuga atĩ gũkorwo mũingĩ wa Mount Kenya ũtakwamũkĩra igai rĩa ũthii wa nambere nĩ kũhacwo kũringithania na ũrĩa gĩcigo gĩkĩ kĩanyitire mbaru thirikari ĩrĩa ĩrĩ kuo. Barabara ĩno yumĩte haha njera ĩgathiĩ raini nĩ ĩradisainĩtwo na ĩkaheo mbia nĩgetha ĩreconstructwo. Rĩu ndĩrona gũthingwo ĩrathingwo marima nĩ twagweterwo ha miradi ya damu ĩthamĩtio kuma gũkũ ĩgatwarwo kũrĩa tũtoĩ nĩkũ. Barabara citũ cia Maumau ikeherio gũkũ igatwarwo kũrĩa kũngĩ. Mau mothe nĩ maũndũ twehereirio. Marega gwĩka ũrĩa tũrenda ona ithuĩ tũtikũmarĩha magoti mau matũmĩre mbia ciao gwĩka maũndũ mau na kũu kwao. Hamwe na ũguo kũrĩ ona mateta matĩ amwe a arĩa maumĩte gĩcigo-inĩ gĩkĩ makoretwo magĩthutũkanio icigo-inĩ ingĩ gũtarĩ mũgambo ũrauma kũrĩ atongoria a kĩrĩma. Ũndũ ũgwĩtwo William na andũ arĩa marĩ nao anyitanĩte na andũ amwe wa kuma rũrĩrĩ-inĩ rwitũ nĩ mariganĩirwo atĩ rũrĩrĩ nĩ kũmenyererwo rũmenyagĩrĩrwo nĩ gũcokanĩrĩrio rũcokanagĩrĩrio. Ona gũgĩthiĩ ũrĩa kũrathiĩ nĩ tũrona kũndũ kũrĩa kũngĩ mũndũ ahutio community ĩyo ĩrathiĩ hamwe yothe. Gũkũ gwitũ gwa Gĩkũyũ gũtirĩ mũndũ ũthiaga kwarĩrĩria mũndũ akuage wiki. Ndereti ĩno ya ũigĩrĩrĩki wa atongoria a Mount Kenya yũkĩte rĩrĩ gũkoretwo na kĩũria kĩa no ũrĩ na mũthĩgi wa rũrĩrĩ, na atongoria aya maugĩte atĩ president wa tene Uhuru Kenyatta nĩ ũbatiĩ kũheana mwerekera ona gũtuĩka Rigathĩ nĩ arĩgĩte kuga atĩ ndarĩ na nyota wa gũkorwo arĩ mũtongoria wa gĩcigo gĩkĩ. Tuonetio njĩra ĩrĩa twagĩrĩire kũgera thĩinĩ wa Jubilee nĩ Uhuru rĩrĩa arĩ ũtongoria-inĩ, na nikio tukwenda kuga atĩ nĩ tukwenda gũcoka raini tucokanĩrĩre ta rũrĩrĩ makĩria. Angĩtũhe guidance ĩyothe ĩyo nĩyo tũkũrũmĩrĩra, angĩtũhe mwerekeo ũcio nĩ tũkũrũmĩrĩra na tũgũthiĩ na mbere kũmũhe gĩtĩo gĩake kĩrĩa deserve. Jubilee ĩkoretwo ĩkĩgeria gwĩthagathaga kĩrĩta kĩo kĩama kĩa mũingĩ wa Mount Kenya na rĩu maugĩte atĩ kũrĩ na wagagu ũgũmĩire amwe a atongoria thĩinĩ wa UDA na makoria kĩrĩma gĩcokanĩrĩre thĩinĩ wa kĩama gĩkĩ kĩa Jubilee. Andũ aingĩ hakuhĩ othe arĩa mararĩ kĩama kĩa UDA nĩ marĩkĩtie gũthama na maracaria mũciĩ wao ũrĩ nakũ, na nĩtwenda kũmera Jubilee nĩkuo mũciĩ na tũgĩe nyũmba itũ ona korwo nĩ ya nyeki nĩ itũ tondũ nyũmba ĩrĩa ĩngĩ ĩretwo UDA nĩwe ratũthĩnia. We are in Azimio coalition to stay. Handũ-inĩ ha Kameme TV rĩtwa rĩakwa nĩ Kĩmani Wangũnjiri.